thini wa ndereti reke twambe tuthie nginya kure mwena wa Rironi Limuru tunyitanire na mwandiki witu Gikuga guria egukorwo agitumenyithia uhoro wigi maundu uria mahana mege maine na bureno ya muniko. Gikuga gikorwo nuranjigua thie na mbere. Nima mithiire no ithiete na mbere kurituha barabara-ini nene ya kuma Westlands guthie nginya Kamandora kuona mwaki kana mwene kandarathi ndarikiriirie wira wake makiria gwaka barabara ciari eherero kana kuria muingi wagirwo ni kugera orondo mwana kurikiriria daraca iria cia bangitwo na cia coretwo ati no nginyagia igukorwo ikirika niguo kunyitithania matura maria me miena ino ya barabara kuria kurehete thina makiria ni daraca-ini ya Gitaru kuria irori ciothe kana rori iria ciothe igeraga Eastern na Western bypass itangigera kwa ihinda riri ni undu barabara iyo tindikwo orondo mwe na daraca teno ya Rironi ugithie Limuru ni hingitwo ni kuona mai mararaha undu gutangigereka na to haha ona barabara ya Zambezi kana daraca ya Zambezi noguo kuhuana na urito uyu niguo tumite CS wa ukinyaniria na mithiire guku bururi-ini Kipchumba Murkomen kurekereria ndumiriri ati ni hoete thirikari kigina gia gutigirira ati wira ni wamba kurikirira uria ubatie na kauga ni akoretwo akigiwo muno ni atongoria a gicigo giki niguo waki wa barabara ino urike. Thina mariko mukoretwo mugitungana namo muthiururuko-ini uyu wa daraca ino ya Cungamari Rironi? Kwa maritwa ni Kevin Muigai wa Karanja na ndi muikari wa Cungamari na tukoretwo tukigerera thina wa kimungu gikio uria murona nitwiyandikire ngina road closed tondu ngari iria ciragera haha ciauga ni kuoya U-turn turakora ni ithwe turahuthirwo ngari icio tuciumirie mai ni maingi muno yani ngari iyo hatiri undu ingiumira ona warora hatiri na uria monereirio uria mekugera yani makionio njira uria mekumira ofi ori ni tari yarika gwakwo niguo mai maya monererio kuria magirwo ni guthie na niguo mithiire ya barabara ino ehuthe na mai maya matige kwara harungu rwa daraca. Ritwa njitagwo Charles Kinyanjui. Bara ino ndiri yarika na bara ino hingite maundu maingi muno ona tha ici twi haku ciana ciaku kuhingura cukuru ndio cirigeraga ku bara ino ngana ndi ngigereka mai mahingite ngina biacara cia andu haha mai thina uyu ngithira ri thina uyu ngithira oreria barabara ino mai mangionio haha kuigwa ndio kana ni ndama ngithondeka tondu bara ino no the main igiko ya guthie Gatimu na kambuni ino ya Trisi. Thank you more. No thire contract agicoka ni nguona thina no ahurane naguo kaimana no thi no thire wothe no riu turarigwo niki tondu tiri mbere andu guteta tutetaga muno no riu turarigwo niki kwaga kurika kwa wira uyu wa kurikiriria daraca ici gucungireirie kuongerereka kwa mitino barabara-ini kuona riu athii aingi ni aria maraturikaniria na gwetha gwa kugerera kuria hihi ngari ciao ingihota kugera ona kana uri maguru kuria ungihota gukirira na ihenya na kundu guku guothe gutire na mabandiko ma kwerethera uria wagirwo ni gwika na kwoguo riu maitho mothe macuthiriirie thirikari ni gwekerekererie mbeca icio ciranirwo kuringana na CS wa barabara ati mwene kandarathi ni egucoka na arikiririe wira wake. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Rironi Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.